expectations ciaku ikoro he Ngai ikoro he Ngai no athi na mbere na gucokera no athi na mbere rucio ti oke rucio so ni wega expectations ciaku ikoro he Ngai Ngai mundu uyu waheire ndamuhoera Ngai ndagukuhoya muteithie reke acenjie Ngai we no we ungicenjia mundu mucenjie tumakoro na nire ona ni njenjerio hau reke ndige korora tari we wina mahitia no kona ni ndiratuma tokona he maundu ndirauga makamutumeke maundu kana he kundu we unawe wirore na nikio turauga take responsibility tondu waga kwirora no nginya ukakorwo mundu wa kwiyuria atiriri nonsense ati niiri ithe gikiko giki ti kia mundu umwe ni kia andu eri niguo niiri ni atia njikite tukinye ha tukinyite ona ni njangiire atia uchangiire atia tondu mahitia ni ati tutiendaga kuoya haitu ni hoyo uyu mutumia wahire niwe uratumire turie itunda riri uyu mutu no na gwituika ati nake Adamu ndari korwo Adamu ari ho awa ndangiarire itunda nari hau arugamite hau nake by the way no thikiriria so riu akimu blame niwe tumite tukorwo andu marathukia ihiko na guthukia maundu na muturire na maisha ni undu wa blame wagirwo ni woe responsibility na ugi atiriri niiri niki njikite niguo tukinye haha na niki njagirwo ni gucenjia niguo tucenjie muturire uyu werora ndakwira ni mugucenjia tutathie point iyo igire tuguo ni guikara thi tuiguithaniria atiriri turenda guthie haria ni matwi haha tiraiguithania no twende kihiko gitu githie haria nigetha mukamenya atiriri ni ona ngecenjia ri haria niho turathi niguo ni twagirirwo very important na acio ithe ti andu eri agima magirwo ni guikara thi mukona atiriri niki kiratuma tutinde maruganio niki kiratuma tutinde no ta ngukuira nyanya tiri niki kai tutangiikara thi ta andu agima tondu turi andu agima mena mutwe na akiri tondu tuikare thi turania atiriri niki kiratuma thaa ciothe turwe na niki kiratuma tondu utangicenjia maundu ri ithe ndugugiturwo hau uguturwo hau gutiri kindu gigucenjia so no nginya muikare thi ni ndetikira muiguane atiriri niki kiratuma tuke haha niki giguteithia tukinye haria no riu mwetikiranira ri ta andu agima ri mweke uria mwetikiranira ti gutindaga ti undu ti umwe ta ucio undu ti umwe ni baingi riu namba inya ni riri gukorwo mundu unfulfilled uririkane fulfillment yaku yumaga ku kwi Ngai Jehova fulfillment yaku yumaga kwi Jehova koguo oguo raigwa unfulfilled nikio andu maugaga thiku cidira mu feel ugathi ukagira kairitu kana ugathi ukagira kamwana ona twina kiuria kana ukagira kamwana ni tuguka riu ni undu wa gukorwo unfulfilled no riri wiyurie kiuria atiriri fulfillment yaku ri yumaga ku no urenda gu fulfill tondu mutumia uyu kana muthuri uyu ndangi gu fulfill no Ngai no agu fulfill riu no ucenjie wambiririe kurora fulfillment yaku kuma kwi Ngai niguo uiganire tondu waga uguo ugutura ugaga nduri fulfilled ugathi he njohi ukauga nduri fulfilled ugaceria kairitu ukauga nduri fulfilled ugaceria kimwana ukaigua nduri fulfilled ugathi ugathi riu he drugs tondu riu njohi ni yatigira kuruta wira ni indo andu maretha meihurie no fulfillment iyo yumaga kwi Ngai Ngai niwe honagia mundu akamuigania agatuika ukaigua wow ati no wone riri fulfillment by the way ya Ngai ri tikuga maundu mothe ni shware ona mohota gukorwo both irukite ira yani mathina mathagataga ruhuho na mwaki ciukite ciothe hamwe na mai ciukite ciothe hamwe na crooked path na kindu giothe no we so fulfilled Ngai ni ati ona uratheka andu makarigwo uyu nowe haya nyumba yake ni ragoire haya uyu niki kiratuma theke na ni njui ni aravutirwo wira na ni njui ndari handu hega tondu we nduratheka ni undu wa ni urarihwo uthekaga ni undu wa uria wi thiini waku ati agutuaga so fulfilled ati ona mwatuika ni guku kwina ithagathago na maundu
tondu wa fulfillment yaku Ngai-ini ndakwira ona kihiko kiu ni gikurugama. Aigua kuga preach. Hallelujah. The Bible says. Na wanyita. Ndakunyita. So fulfillment yaku ri ikuiganira. Reke yume kwi Ngai. Reke tige kuma kwi ndina mbeca. Ndina urugari, ndina mbeca. Yo givutwo. Mbeca icio ciaga. No wanyita. Fulfillment yaku igikorwo he indo-ini itaru tuge ino niyo fulfillment. Yathie ri. Ithe fulfillment yo ndiathira. Fulfillment yaku angikorwo ni love making na your wife ri. Angikorwo mutire in a position to do that. Ithe ndiathira. Your fulfillment no nginya ikorwo he Ngai. Ate Ngai niwe fulfillaga kana niki Ngai niwe. Wow. No wanyita. Ungitikira oguo ni uguthi kunene. Uria kiuria. Tuanjirie na ciuria. Uria kiuria. Ngona hena Mary Wanjugaiga, mzee wangu amechukuana na mwanamke mwingine na haniambii hawachani na yeye, niko na watoto 3, jike atia. Na ni akinyete aiga nimefika mwisho, jike atia. Riu ri number 1 ni counseling ni very important. Tondu he maundu mamwe tutangihota ko answer oguo ndagika, tondu first and foremost tutiramenya mambiriirie ri you know niki gitumite maundu magakinya haria makinyite muthuri uyu ri ni arenda kihiko giki, tondu amwe ni marenda na no marenda na kuuja. Riu ri no nginya makoro in counseling. Aya no nginya mathi mari counseling, tondu na andu aingi muno ni maraoha mirigo makauma magathie na matimenyete. Tondu ni wega muno murore thina uyu wokire ha umire ha no uthire no tweherere niguo twambiriria fresh kana ni atia. Na counselor niwe ungiguteithia, tondu andu aingi maroya mirigo makauma magathie ugacoka ukerira na meriraga mari eri. Muthuri ucio akerira tondu areciria ati muiritu ucio anyitana nake ri no itheko kuu no kwingaurira na kwingaurira gutiri undu ungi tiga kwingaurira. Ugakora true colors ona itiguikara itaumirite ukioya step cigana ona ri true colors cikeyumiria. Mukarwa ukamiss mutumia waku ukarigagwo woi mariu niki giatumire nikio arume aingi muno macokaga haria atumia ao kunyita mutangwe me kujete maugete guti undu maregete because mundu eciragia ni oi. Na nikio ndirauga utanatengerera ati ni twatigana ni athie na kuu ki day counseling. So this ayari magiro ni orie muthuri wake ni urenda marriage ino na by the way marriage ndithondekagwo ni mundu umwe, ni andu eri ndungitura hau akorwo mundu ucio ndarenda. Ni kiuria kia mbere ni ati ni murenda tutigatinde tugithinanio na ati counseling mugoka gatinda riu kiugo kiugite no randoro karigo ririkia nyinuke. Ndenda gukuria atiriri, are you interested? Marriage ino ri ni urarugama nayo, ni urenda we ni ukurugama na kihiko giaku ni twambiririe counseling ndikaimire na karia nduite riu ni twambiririe riu nike tuthie riu na mbere riu kinya wone riri mahitia maku meha ni ha mungicemania. So answer ni kuga ni atige ku give up, ni amenye kana no mathie counseling na muthuri ucio mamenye ni you know makansolwo tondu oria tuga no ko ni fulfillment yo tukuga goro wayo waga kuigwa fulfilled ugeciria kairitu ni gakuhota kana another job kana another key. No, fulfillment yumaga kwi Ngai. Ngwenda nyitanie na kiuria kihaha Reverend uhotagatia andu mahotagatia ku maintain intimacy kana gukorwo mwe hamwe thiini wa kihiko na intimacy ni ya bata thiini wa andu mahikanitie muno intimacy ni ya bata muno. Eyo niwe murehaga hakuhi piu ni wanyita na ni very important egatiga guikio kando. Na ungiona andu aingi muno magikia intimacy kando hena kuria marathi to yamwe ni ahonu agikorwo hena kuria urari mundu ahunite akahuna akoma ungiona so ni wega ni important muno
very important mundu agakara intimacy iyo ndungitigana nayo na ndungimithakira na ni very important ivaririrwo na irorwo na ithondekwo na angikorwo hena counseling irendekana onayo itwarwo counseling muge tutiriga na niki kiratuma niki kiraria kia hau he bata hena key muno wakire key nene kwanza yo niyo ni nene muno in marriage na niyo iratuma andu makahingurira ngoma mirango tondu riu we uretua ndikwenda urenda guteithio ucio ni horo ngienda guteithiririo ndakigwa cokia ndungiteithiririo cio ngiteithiririo atia utagikineana mwaro mwena ucio ucio ndunerengitagwo tiora uriu tiwa riu akirega ri ithe ndwathukia ko ni wega muno mufaririre horo ucio na mumenyerere muno tuharirie anja ya ciuria ici hena kiuria cigie mbeca tondu mbeca ni iraharagania micii muno makiria ungihota atia mukorwo mukihandle uhoro wa kimbeca thiini wa kihiko na thiini wa ndugu yanyu tondu uyo hanu uhoro urauma na tukinyitania na uhoro ucio ri mutumia uroka na kigina kiingi thiini wa relationship kama thiini wa kihiko kwi muthuri agakorwo ni ara ni mushara munene na gukira muthuri ona iko ni biashara tondu ni he atumia magithondekaga mbeca nyingi kuri muthuri urathie office na muthuri akanjia kuigwa insecure na akanjia kumwira riu weri urahirwo promotion tondu ni na ndugu na boss ni tondu supplier waku ni akwendete tuhariririe ciuria aje ya kiuria kiu mwiroreri wa Kameme TV tugithite na brenda kwaraniria na Reverend turario uhoro wa ihiko na twakinya haha thini wa ciuria cia kwirio koretwo ukiuria guku thini wa Kameme TV na gagikwira ono thina brenda guturia kure thini wa Facebook page itu nitukoragwo tugiciona na tugaciandika thini tondu twendaga ihiko citu cikorwo na kihonia na ngumenyithie cigie Farmhold Ventures Limited aria ru mena mugunda ni mwena wa Masinga Miandos na ni phase 2 na ni kilomita 1 tu kuma barabara ya Rami na broti ici ni cia 50 by 100 ukanengeria thogora wa ciringi 100 na ugacoka ugakiriha deposit ya ciringi 50 na balance ugakiriha na mieri 6 discount ni uraheo we uragura na cash kana we uragura na kiama giaku na kundu guku broti ici ni njirigire kwina thitima kwina mai na no thie kuna broti ici muthenya wa Wednesday na wa Saturday kuma thaa 2 cia rucini hatari marihi na ni ukoragwo gibashirirwo muna wa raji no ucerere Farmhold Ventures Limited mwena wa Ruiru kuria Ruiru town kuria ofisi ciao ire Doctors Plaza gorofa yake ri kungethanira na bengi ya Cooperative na no ukorwo ukimahurira thimu kugerera namba ciao cia thimu nicio 0704 554433 kana 0703 554433 ni 0704 554433 kana 0703 554433 ni Farmhold Ventures Limited guiding you to own. Tugithina bena ndirakuririkania ati no ukorwo ukihotanira ciringi 150 no ukorwo ugicioya uthie wiki undu wigithie utware mutumia waku handu endete kana na muthuri maundu maingi muno ngikana mbeca icio igira thini wa M-Pesa yaku wikire pay bill ni ya 5703131 account nimo gwikira pata na ciringi gwikira 100 5703131 account name pata na wikira ciringi 100 na nina nsizi wange thenda ikaitari kora ihu gotuge na ciringi 150 guku thini wa Kameme TV tugithina bena kwaraniria na Reverend uhoro wigi ihiko citu na uria andu mangihota gukorwo magiikarania tucokerie cia mbeca by the way ni very important gwika atiriri kwaga kureka mbeca imo divide imugayanie na kuma kiambiriria ri ni important mugaikara thi mukaria uhoro ucio mbeca ri kindu kiria kiratuma andu mamenanire mbeca ri kihiko-ini ri ni kwaga transparency tondu we urihagwo ndimenyaga kuri ucitwaraga ni ciakwa ri ni urona ni ndirariha this ni ndirariha kina kana ona ni no ndirahitha gugakorwo kwina hitho gutiri transparency mbeca-ini hatiri no theri no menye mbeca ri mbeca ciaragio horo wa muturire wa mundu tondu mbeca ri ni life yaku uraheana ithitiguo wendagia life yes niguo kaheo mbeca koguo ni part of your life mbeca icio so kindu gitumaga ime andu mamenane muno ni undu wa mbeca ni undu ni life yanyu murahithana riu gugakorwo hitho
ndurenda ki uyu amenye ndirahuthira mbeca ki we ni uroya mbeca ugatwarira tumundu na kuu una rimwe ukahe andu anyu na ndurenda mutumia kana muthuri amenye riu hau ni thina na ni mwagirio ta andu mahikanitie guikara thi kumenya atiriri turareka maratathi maya matutenganishe niki kai tutangiaria tumenye atiriri una by the way mungiaria muguthi kunene muno gukira mukirite tondu mwaria ni mukumenya ni tugu save ici ni tugwika o ni tu arafu mumenye atiriri inyweri no ukoragwo strong ina hinya kibesha tariu for instance muthuri wakwa ri niwe we strong na besha ni accountant koguo amenyaga kuria ciringi yathie kuria ni amenyaga niguo hana nie ndi sanguine sanguine ne tuthie tugure ni tucio ni koneka ingi ndikere akuria atiriri Mombatha turathie ate no ni tukumenya twi gatagati ya thabari wele tume tukirathia gukura turathie ate were wone we ukoragwo ni turathie ate twina mbeca turakinya no anyita we ta muthuri na mutumia ri mumenye no strong amwe ni atumia strong na mbeca gukira arume ate mutumia niwe uhotaga gwika atia guci manage na gucionjorithia na gucionjorithia na gwika atia na ni wega guikara thi kumenya iyo ri mundu ndenda gukorwo ati insecure ni undu ati mutumia waku niwe either and more kana niwe mugi kimbeca gugukira akiri waku even thing wagwo ni gukorwo gikena muno tondu we na mbeca icio muri ni akuothe so another thing ni iyo ya insecurity arume aingi na ndiui niki ni maremagirirwo muno gwitikira ati mutumia ni murathime moko he mutumia gutire itandekagwo he mutumia wahuragwo akenda kuragwo ni undu ni areciria muthuri amuhuraga akenda kumuraga tondu ni areciria kimbeca no ndakwira muthuri ucio riria arealizire kiheo kiria ari in the wife umuthi me maproti kundu guothe ni undu ni etikirire mutumia ucio niwe muhe kipawa kiu kia mbeca agitikira so ni uri ingira couples ri ni rorai no powerful na mbeca no uhotaga guci control kana guci manage muhote ki gwitikiranira na mutwarane wega tiga ikureka mbeca ikorwo ati nicio iramutenganisha ati muruage ni undu wa mbeca akiri cianyu nima kiria kia mwisho nigetha turikiririe no ugituhinge na ciugo ciaku cia mwisho mundu angihota atia ku deal na mwendwa wake uria utara uri ugari tigwekaga matigaga they don't keep the word draigo direko kana ngutura gwiragira nginya ugathie na mutirima mundu angihota ku deal na mundu tocio again twacoka haria kavere expectation kinya niwe ithaki expectation ni wanyita turanidire to fire some people tondu mumekirite haria matagiriire mwikire Ngai ho so expectation no ho twacoka ura expect mundu uyu eke ura expect date ura expect akwiraga na ndeka wauga okay ndirarega no twara expectation yo he Ngai uge atiriri Ngai mundu uyu mucenjie tondu fiu ndakoragwo na kiriko ndirakwira let me tell you no yandu matiwi power ya prayer. Have you read the power of a praying wife? Reke ngwire andu nio matamenyaga ati Ngai ndahana mundu. Listen, Ngai ndahana weta nanie. Ngai ndahana mundu. Gutire mundu wanahoya akaga. Ungitwara muthuri ucio muthuri wa ena tuteru tunini shwali ararema Ngai atia tagere mone just a little beard akure mone Ngai akumuremwo niwe atia ithi ti umutware he Ngai ugi atiriri mundu atuiria njiraga ni arandwara ndandwaraga mundu atuirie ugaga ni agwika ndekaga mundu atuirie ekaga Ngai ndeithia kumwitikira uguo hana na undeithie ati Ngai witu umuririkanie uria agirwo ni gwika ndirakwira it's just a matter of time akagaruru okay tuthi muthuri wakwa ithi ndia kwira uria kurire
ndari ona ati story ati muhemu uyu muthuri ni aratekera kia mutumia ni areka twamenyana na muthuri wakwa ri ndamenyaga kugura any gift nie ngumugurira hindi gwa kirito kandi because kwena ma WhatsApp riu hindi yo ri kwari tukandi ngamwandikira gakandi makawendo makaingi kanene kiki ngamunengere gakandi kana ngamugurira something nice things ngamugurira gashati just as gift. Muthuri wakwa ni akagura muthuri wakwa na niyo yego ni kuga atia ajui muthuri wakwa ni kurigwo akarigwo ndamenyaga no Anita no ti kwaga kwenda ni kwaga kumenya, and that's the difference. Na niguo wagirwo ni kuona atiriri muthuri uyu ni guturika kana ni kurigwo ndikiriria ngiambia kumuhoera ngiambiria kumuhoera Ngai witu muteithie amenye muteithie hote Ngai nona ndakurire na ithe koguo ni ndakurire na very loving father. My father athukagia mami kija tukamwira dad ni uthire na mbere muno that's my dad. My dad niwe my first love atuonagia wendo uri utari wona. My dad kinya his last words are I love you. My dad ari mundu very loving beyond so nie ngurite ugu no anyita riu muthuri wakwa ni arakimenya ni mutukirire ndaramenya horo wa ati mundu ni aguragirwo kanyamu ndakwira ndatwara uhoro ucio mahoya-ini muthuri wakwa acenjirie aguragira indo kwanza ciake gift imwe agurire ri yari ring itakariganirwo yakirire mbeca iria huthirire yakirire indo ciothe ndanamugurira ala tukandi tucati yake mahoya ni undu wa mahoya koguo ndirera andu othe atiriri mahoya ni marutaga wira na ni very important gukorwo mundu wa mahoya mundu uramenya ati mahoya no macenjie anybody in this life. Reverend twere ka uthikirikia na utwere ka Daughters of Zion kana tungiuka uria tungikuona na mitambo yaku ya Facebook ni nigetha andu matumecirie nigetha turikie. Facebook ni Reverend Kathy Kiuna, Instagram ni Rev Kathy Kiuna, and also YouTube no Rev Kathy Kiuna. Na YouTube ni ngoragwo na Woman Without Limits. Na Woman Without Limits, by the way, turarie maundu mega muno maigie mental health. Please, there on my YouTube channel, no menye where you like it, you share, you comment, and also you subscribe. Na Ngai niago kuradima. Tukoragwo na Daughters of Zion na yukaga every last Saturday of the month. Turamekire last Saturday, nerare powerful. Atumia mokire kuma kundu guothe. So niturakwalika this next month, muisho Saturday ya muisho. I think igakorwo 27th or something. Oka make sure ni woka JCC Parklands nitoka ku receive wega. Alafu every morning kuma 6 a.m. to a Facebook live to a na morning glory every morning. It's been so powerful. I'm inviting you. Na Sunday service ne from 9 a.m. To 11 a.m. na tokorago K24. No anyu. No aitu. Tokorago K24. Every Sunday morning. So nitoramo alika moke Bishop Alan Kiuna hujagia very powerfully mena mutumia wake oyo murake ona na nitomwedete. May your marriage work. Father, I pray for every marriage. May you help it to work. I pray, Father, that you open doors for them that no devil can shut. Give them insight, give them knowledge, oh God, give them foresight, give them understanding of their marriages, I pray. In Jesus' name. Amen. Amen. Thank you muno Reverend. No rathimo muno makiria. Ugithina Ugithina bena gutuihuririria ri nake Jehova agakuihuririria. Amen. Amen. Thank you. Mureri wa Kameme TV ngakihoka ati no wakorwo ukirathimo no githoma o tore ni ndakorwo ogithoma nake undu uria ndanyita muno makiria mau mothe ni mahoya. Ni turagiria maru ukahoera mwendo waku kana ni muthuri waku kana ni mutumia waku. Ngai amugarure tondu Ngai nowe ungihota kugarura mundu ucio ngi matanya abo meherie ucoke ukigwe maruini. Ni ngatho ni guthina mbere na gugitwirorera na Ngai kurigania tugithie na mbere no guhariririe mbeca gukunegeria kahinda gatari kuraihu ciringi ngiri ciaku 150 iria ukorwo kihotanira guku thiini wa Kameme TV na rero njira huthu muno makiria ni thiini wa thimu yaku ugekira paybill ya 5703131 igakorwo eta paybill number yaku nayo account ugugikira kiugo pata nacio ciringi ugwikira 100 5703131 nayo account ni mwikire pata nacio